15b. Leo huko mama. Wewe mama pale wala pekee. Ndio hao mama wa men. Niende kakena nĩ ũndũ wa kũhũthĩra indo ciakwa ciothe. Niĩ ngakena mũno nĩ ũndũ wa kũhũthĩra indo ciakwa ciothe. Ona kwĩhũthĩra niĩ mwene. Ona kwĩhũthĩra niĩ mwene. Nĩ ũndũ wa mĩoyo yanyu. Nĩ ũndũ wa ngoro ici cianyu. Hihi inyuĩ no mũrege kũnyenda ona ndĩmwendete ũguo wothe. Igwe niĩ nĩ ngũmwenda mũno no niĩ nĩ ngwaga kwendwo. The more I am releasing love, the more I receive no love, and I don't care. As long as my people are okay, then when wanakuja, I care less. Inatoka nyendete, wanamoja pia Facebook, I don't care. Todo orega neana wedo, no wadaji hanie wedo. Atoka nyendete, na wamoja meno, mani como yatre, como nega wedo, na niedimo. Como nega wedo, na identi bao iga. Kadri navyowapenda ndivyo napungukiwa kupendwa. Rudi nyana shirika kama keti kwelaka. Ate bishop kwa Facebook maro iga yeni ni mama tie. Na maanu mato ne gwendete. Kwa wate ko hoya benyendete. Acho manu ma itake menete itake moyo. Rumo na bida Facebook. Kesida na ana kumwana tuna ugoto kitwala. Kapo weka kama jira na bado cha ukomba. Kadri navyowapenda ndivyo napungukiwa kupendwa. Let me tell you, servant of God, omothe twakwamura urirekageria wendo muingi nowe ukamukira hatiri na baba akakinya hatiri yo wamukire muci waba akakinya hatiri yo no ukore muci ukimiaga we. Kadri navyowapenda ndenda muona na nywe andu a Ngai atugatherire mathiaga a lot of sacrifice nĩ ũndũ wanyu, tondũ the more mararekereria wendo nĩguo mathiaga na mbere na kũmenwo, nĩguo mathiaga na mbere na kũnyihanyihĩrwo nĩ wendo. Rĩmwe hetũkanaga na mũhunjia waku ma na ũkamũgwetera kiugo bishop nĩkwendete, tondũ rĩngĩ nĩyaraga ũthire mũciĩ hau kuma mahoya kũhoera inyuĩ mũtonge mũciĩ wakora ciana irĩte nyeni iriko ithatũ siona matharu ikora na muhara kura atano yurutu muki ukaingira ore aje kuhoya ha. Jesus, in the name of Jesus. Riba shanda riba ko riba sante ko kaigwa na kejira ribo aige bayara ne alima wado karabu ya musi todo wewe danile pio na mwena waku. In ministry, one success tip, you will love more. You will love more, but receive less. Not in a many of you. We can't wait for Victor. Oh, God, you must see. Or only you mania. They go and I didn't know. Ah, I know. In a room. They are going to make a Keira food when you are a record. But you need women. Tigana mwana niwendo wewe uneania na gogo wamenda fiu no tondu Paulo ni aroiga ukamenda muno na wewe nyanyiro rendo mutumia utamage akiareria ciana weciaria ni ciana arera no niwe mwangi wana ne okagia hakiri cia kumenya magana merĩ matingĩigana. Aya, mutumia rada ukwira direct. Arera ciana no iboti ni were katea. Urakinyirio. Mwangi ukagia hakiri. Mwangi ndio kanageka. Watu kama kana nari msiwenda ciana iko hane. Todo Paulo anagatiri kadri nazidi kuwapenda ndivyo nami napungukiwa kupendwa. Ndio ungekora hapo wewe. You come to that point of loving so much and receiving less. Praise the name of Jesus. Nikimaliza sasa.
Umezima mic. Pastor. Lakini na iwe hivyo, mimi sikuwalemea. Bali kwa kuwa mwerevu naliwapata kwa hila. Listen. Bali kwa kuwa mwerevu, you have to be a wise servant, full of wisdom. And wisdom moya, tukasinya wisdom imana kana education. With wisdom, you can have knowledge. With knowledge and without wisdom, it's nothing. Become a wise servant. A wise servant, ni mundu menega gutua matuo na gumatuo. Sometimes ni ule tuwa matua menaruo no makaruga miakadina. Become a wise servant. Limo ni ule tuwa matua marumu. Ukamenya kanilo wena gitoka no nigetharia. Na wala huko kakani nyoke ule tamati mabwana hayo kana mwana. No ni watu matua mako mwera leo kinya hau twakinyania. Ni ugothie kanilo ruwa. Acho matua. Ukamenya kwemo ile tumwinija pio huko no ni aruta hiyo. Ukamera flora. Ona wina mwapa tawanya mendigi. Ngeto tokora yo ni chiarete. Wewe pesa. Ukamenya ni utua matua. Marito no kinya Paulo ministry ni utua matua menaruo kanithoro wabe. Todo kanitha kwenda investors, kwenda intercessors. A church does not require investors. It requires intercessors. Watu wa matu wa menaruo. Ukamenya makai mutumio oyo. Ndio ukogora indo kanithoro. Ukamenya no wakoria na kuria, no wakoria gani? No ukamwira leo. Na wasiko. Igwa agitateine no ukana kuara. Leo tabasta ndio gwetekeria. Ndoko inyere ripota rikwa. No tondu na batana ngoro ya kutindo ciaku. Niko mande koma ile. Twali na batana ngoro ya kutindo ciaku. Tamutugatiri waku akondo gucenjia nitukwaga gukorwo turi agwatane. Praise the name of Jesus. Ndio watu wamatu wabazini marito. But with wisdom, because one success deep of the success into your ministry, it is wisdom. Wisdom will guide you. Ndio nimenya lokana huko kona wanango. Ukomenya wanango ni mundu mwega muno. No ndari no ne agokete kali to hali. Ukamura wanango. Ni jokia huko litohera. No na ni nguvu zaidi kama shirika tukanditoe. Na tondu ndiraenda gucenjia, waga gucenjia. Utukwa huko tuyako atali. Na ndio ndakora maundu macio nita mutugate. Oyo ni ndamufundithie kwiyumia uyu. Okira yobi moya. No. Tunaona kile kutamu ya emu boya. Karibu hoji. Jebodi hapo yaneke. Akejera bishop ni ngati depo muno kuna naibasa no ni ngania. Ovyo Demoria ni sawa. Ocio no akobia no ni bila. Nimwira kafanyo baina na mweno mwe. Mweno rete ko ina mari diwe weho. Moya no akwire. Oyo. Tia ofisi yako agenda advice yako. Oyo akwire tena. Adire ndiga. Na mwire die. No mwire kumomodi. Na wakai kanisa. Enda fukuza. Tukituma adu igana rimwe magethayo abiu ndamurie yumuigana nwekiego kana no arugami. Sometimes no giotio matua mamwe ni marito but as a servant ni ndo wagererwa andu ayothe tukana
reke andå aya magio nä må ndå, reke andå aya magakumagia Ngai mena thayå, reke andå aya makambararia moko mao mena thayå, ti mambararia moko ũmwe na ingĩ tondũ ndamenya kana kwambararia hũrũrũ ũyũ. Praise the name of the Lord. Wĩra wa Ngai ndũrĩ apology. Ũyũ ũnetwo ũmenyere na ũgatwara andũ aya kũrĩa meriragĩria, ũgakinya andũ aya kũrĩa ndũkareke mũndũ ũmwe atũme mũtũrĩ hunjagia gũtemana, atĩ ndũkĩhunjia kĩhunjio kĩrakinyia andũ matu-inĩ no nginya gĩkorwo gĩtagetete mũndũ. Atĩreke mbere ona ũngĩthakara ona ũkorwo wĩ na ndani na maciaro makinye gũkũ andũ wenda thakana Jesũ ũcio ũngĩ mũthaka ũguo ũgwĩka atĩa nake tondũ nĩ kũrĩ mũthaka ũtacio. For you to have a balanced sermon, you have to be wise. Praise the name of Jesus. Darathira kamwe tu wa mure. Be compassionate. Give more than you receive. Mũndũ ũcio arauga atĩrĩrĩ atĩ niĩ nĩ ndatuire itua rĩa kũhũthĩka na kũhũthĩka nginya na indo ciakwa. Ũthina mũraheanire ngari itũ ũyũ nĩ mwana nĩ mwerũ airire maita macio, airire maita macio tondũ he mũndũ ndendaga kũgeria, nĩ ndendaga kũgeria kũheana kĩrĩa kĩngĩtura ngoro yakwa mũno nĩ ũrĩa Ngai angĩka. Na ndĩrenda kũmwĩra inyuothe mwĩ gũkũ, you are a compassionate church. No nginya ũheane kĩrĩa ũrona kĩngĩgũtura mũno nĩgetha ũrũe mũhaka waheane. Yes, you have to give out. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩgũtura biũ heana kĩo. Ũyũ kĩrĩa kĩnjũri nĩ ngũngari mandĩmeanire mwana akagerera mũndũ ũcio gĩa message igwa atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ na mũndũ na tũwĩtire ĩmena nũgũ na no nĩndauga ngerie Ngai o ũrĩa oige na ti mwĩtĩo andũ a Ngai ĩgũtigana tarĩ mwĩtĩo mũrie wiki igĩrĩ itiathiri atarĩ na Mercedes na ndaheanĩra meta kwata kapit niko naheanĩra hapa taka stairs hiyo si mtu anamjua mtu mwingine sana ajete bedu ko atumia magira kama ya bedu na maikali ndio lika totoro ndio kwa mwale kimwira I want to try God. Sometimes no kino haya ndio kirake hiyo juzi ndio ndio leo ndio na maigo mama kanisa hii mtu ahetekea gitaoni gatarati taoni gatarati soso ale kanisa da mwili hata ukasoso ndakwenda ukombora ndio hakuletea ilike. You have to be compassionate. Give more than you receive. Oya leo ina miaka hato aliake mekelete je si anasi hapa nini sikana mawiki itaendelea ya shukuru ya mbele sia haya nini si ana 78 ndio tunaongea ya kabiti na si anaidada tosi university na si hapa nini la kwa limogireleria tuwatumia hadi watamezoke kanisa. You have to be an example. Na uko hinyereka no maundu macio nimo marekuigagira muthingi ndukanogewo kwero ni atumia aria hi ati ni maretira windo ni mekuya thuthi yao umamene ati wakumo mothe atumia atigwa mwikareka mwena gaka tumumenye amarinto ugakorwo withemengete. Your PowerPoint should be those women. Ni kanitha windo ni moyo wira wao ti ungi no wake wakuhoya ndio kerigishiria na andu acio ucoke mahe kuri uria wamukagira mungu murahe mutumia uyu tagukucia na mwake ngoroba no uragera kumwoneria mukimutiria kindu akiria kia araba no urage kumendani no akiona uyu mungu munekiria araba tari no agiria mamatia ngoroba no maundu macio nĩgetha makinyanĩre tie kama utuganĩri mũiguanĩrĩra ucoke atumia acio nĩguo mamenye gũkũ na andũ maramara umere njĩra nũ ũrĩa mũtumia mũhingwa akiuga atĩrĩ lebo niĩ windu acio oko mũhĩa atua itua kana nĩ windu megũikara kanitha kana nĩ ithuĩ wenda wewe
When I was tweaking video, when I get you are a candidate to what she is. The Keira says, I can't out to a war in the movement. On a toy of our when I was tweaking video, when I take a leave, they are tweaking. I'm going to do that. I don't know. Katolika yano. Na wakati kwa kwa Kenya power wanatiokera tena kwa yano. Na mdiana kwa naiba sana ndugu yako mukita kukeheto ka ndugu. Ndio mwali na drama sawa siana. Mama tuchole huyo. Kana kitu abeke. Lekianore yake mateka wasega inagayo. Tore wena patana ngai. Ona ngwari yake mena patana ngai. Watu wile yako wote vatie kai ona nevatie kai leo tena mkimagia tumiandiwa ona kama ile hokanida atumiandiwa na watu miangai na leo kama umagusia kwenda hivi muone lako yake mwekea ndio yatumia. How I pray that the guidelines of the Holy Spirit shall guard his heart. He shall walk blameless for your name. Gaito kana leke agadia nyalileke tukanareke akari mokoro ndo ngisonoko nikore moko hikia maundu maria wenda muthijiri ngai ahingie tahuga ina tore oturaga mwathani turonyiterire ngoro yake ruitikire igogona ria kumwamura in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Oya wena mutumia waku ndenda muke mwana wa family ya nywele Madani wako deno no kaweni Kakuna nyota mwingima